Ishera ria ceceni ya Inoro TV gucemania na aikari a kaunti ya Nyeri rabiriria haha thoko-ini no ya Open Air Market kaunti-ini ya Nyeri tukiranĩria na onjoria gũkũ igũrũ rĩa matanya ma igũrũ rĩa thirikari njerũ. Thirikari ĩrĩa gũkorwo gũtongorwo nĩ Samuel wa Maathai kahinda-inĩ ga thikũ ta igana rĩmwe rĩa 56 iria itigarĩte mbere ya gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Onjoria akeni thoko-ini no ya Open Air taũni-ini ya Nyeri nĩo tũracemania nao. Onjoria aya marĩ na matanya manene igũrũ rĩa thirikari ya Samuel wa Maathai thutha wake kwĩtĩtio ta gavana wa kaunti ĩno kiumia gĩkĩ. Tondũ na thoko ĩrĩ harĩa nĩ kũrĩka ĩrarĩka, koguo nĩ agũtũrutĩra wĩra mũthaka na mũtheru. Thoko ĩno wonjoria no mwega, no kwĩna rio tũngĩra tũrĩkĩrio thoko na ihenya nĩguo tũcoke kũrĩa tũtaraurĩrwo kana indo itarahĩa nĩ riũa. Twetereire mũno tuone wa Maathai wĩra ũrĩa kũruta. Nĩ tũthondekerwo maũndũ marĩa matigĩtio nĩ ũcio ũrarĩ ho mbere Gachagua. Tũthondekerwo barabara, tũthondekerwo ũhoro wa gĩthomo na thoko citũ nĩ cithondekwo ciagĩre. Onjoria aya marĩ thoko-inĩ ĩno kwa ihinda magĩetereria kũrĩkio gwa thoko njerũ. Mwĩhoko wao ũrĩ waki wa thoko njerũ nĩ ũkũhĩkwo. Itũra kana itũra rĩrĩ ritũ rĩa kaunti ya Nyeri rĩthiĩ na mbere rĩtige gũikara thĩ. Na rĩu ithuĩ ta andũ a thoko ũrĩa tũngĩenda nĩ kũrĩkĩrio thoko itũ tondũ haha tũrĩ nĩ handũ hena heho nyingĩ mũno. Ta ithuĩ andũ arĩa akũrũ no homa ĩratũnyita. Tondũ thoko ĩrĩa itũ tũhũthagĩra kũrĩa gwĩtwo Open Air Market nĩ thoko kwarĩtwo nĩ gwakwo o kuma hĩndĩ ya Kenyatta, hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya Kibaki. Nĩ thoko ĩrĩ na onjoria makĩria ma 1,000 na ĩrĩa tungataga aingĩ a aikari a taũni ĩno ya Nyeri. Ũtongoria nĩ wendaga mũndũ ũraria akaiguĩka, no ũtongoria nĩ wendaga mũndũ ũraruta mũraramo nĩgetha agetigĩrwo. Ngatho nĩ ũndũ wa nginya Inoro TV gũtũcerera gũkũ. Twamenya nĩ tũririkanĩtwo. Ndĩroragĩra Inoro nĩ rĩega na nĩ rĩngenagia na nĩ rĩrĩ mohoro mega na nĩ rĩrĩ mĩthako mĩega mĩingĩ nginya ya ngano cia karatina. Ahingũrĩra kuma thaa 1 ĩtigairie rĩ hingagwo thaa 6 cia ũtukũ. Kuma irio nyũmũ nginyagia matunda icio ciothe no cione thoko-inĩ ĩno. Kuma gũkũ thoko-inĩ reke tũcemanie na aikari a gĩcagi kĩa Mũringato. No aingĩ gũkũ nginyagia athuri arĩa maikangĩtie tũmĩaka matiũĩ kũrĩa rĩtwa rĩu rĩumanire. No tũkamatigĩra wĩra wa gwethana na kĩhumo kĩa rĩtwa Mũringato. Rĩu nĩ rĩtwa rĩa tene ndingĩmenya kĩrĩa gĩatũmire gwĩtwo Mũringato. Gwĩtagwo Mũringato na nĩ twakena mũno mwĩ karibu mũno. Ciana ici igĩcirio na cikaide ha 6 nĩ ciakwa. Arĩmi gũkũ mathomete ũrĩmi wa kĩrĩu kumana na tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi ceceni-inĩ ya Inoro TV. Ũũ nĩ ta kuga nĩ eroreri oma a ceceni ĩno hũrani. Tondũ nĩ atũhe ũrĩmi tũkaria ũrĩa tũkĩhoro ũrĩmi ũrĩa tũngĩrĩma. Ũhoro wa ũrĩmi nĩ agenagia mũno. Rĩu na nĩ menyaga ndingĩrĩma atĩa. Ũguo atwĩraga ũguo tũkĩrĩma ũrĩmi. Gĩcagi kĩa Mũringato kĩrĩ kilomita nini tu kuma taũni ya Nyeri. Na onao marĩ na matanya harĩ thirikari ya Samuel wa Maathai. Woka mĩgũrĩre ya iria rĩ na bei nini mũno tondũ ta rĩu ta kũrĩa twendagia rĩ tũgũragĩrwo kilo ciringi 29 tũtwarĩte kwa Ndĩire. Rĩu ona tũpriva kwenderia broker tondũ nĩ tũgũragĩra na 35. Nĩ atĩ ĩrore mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ magĩte mawĩra mũno. Anake aitũ matũraga o mawĩra magathiĩ makaga rĩu matũraga o mariũngaga gũkũ. Tũthondekerwo mabarabara na gĩthomo. Harĩa mũthuri ũgwĩtwo Gachagua aratigĩrĩire rĩ twahope nĩ agũthiĩ arĩkĩtie maũndũ macio. Tũtanauma kaunti-inĩ ya Nyeri reke makinyie ngeithi kũrĩ erĩ atatũ. Ndenda kwĩthia andũ aitũ arĩa marĩ mũkũrũ-inĩ nĩkuo andũ aitũ makoragwo. Kũgeithia mami witũ arĩ gĩcagi nĩwe wĩtagwo Elizabeth Wanjikũ. Ciana ciakwa nyendete nĩ Rachel na Maina. Ndinyonaga andũ TV-inĩ ngarigwo moyagĩrwo kũ no mũthĩ nĩ ndakena at least nĩ ndatuĩka ũmwe waku ũyũ. Kũgeithia maitũ arĩ kũrĩa Surio. Nĩ ngũgeithia Bishop witũ Pastor Kĩgoi. Icera rĩa ceceni ya Inoro TV rĩtinathirĩra haha gĩcagi-inĩ gĩkĩ kĩa Mũringato kaunti-inĩ ya Nyeri no tũgũthiĩ na mbere kũhungura matũra marĩa we wikaraga. Itanya ritũ harĩ gũkinyia ndũmĩrĩri yaku o ũndũ ũmwe na gũkuruhania we mwĩroreri harĩ ũmemerekia witũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma gĩcagi kĩa Mũringato kaunti-inĩ ya Nyeri rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gachuru.